niki kiratuma wingire kihiko-ini kiu because whatever makes you enter into that marriage, that is what will keep you. Sure. Na if at all you entered in that marriage with a long perspective, you cannot be able to enter, you cannot be able to stay in that marriage. Yes. Ndona mwanake ena 6 packs. Yes. Na reu ndenda mwanake ucio ni undu wa 6 packs. Ndona muiretu ena figure 8. So gwenda muiretu ucio na gwenda kumuiga nyumba wakwa mutumia wakwa ni undu wa figure 8. But I will not consider the character of that woman. I will not consider the character of that man. Na reu tondu wa muhigirie ni figure 8 ri. Ni age mwana nyondo ni ciaje kuneneha. Figure ni aje kuhiana undu ungi ukona sa. Like you're the no no ambirenge kugia thundo no aje kugia thundo ndurare karanyorokete wega biu ukona sa like athie jethe kangi karuma standard 8 kare karumire university so ugakora the reasons as to why andu marahikare they are the wrong reasons ukathikiriria ukaigwa nie ndirenda mundu ena mbeca korona na mbeca ri tutigiteithania muturire-ini ndari onake ekwa nyina ni kuheo araheo irio no arenda riri arenda a finished product arenda mundu finished product mundu ukaje kuririkana kama unianjaririe kuhingo kama uanjariria ukathie ukarora kama ukamwandikira message no after guthie wori-ini yake ri ha ukona kama we na mutumia na ciana kwaje they are happily married. And you're like, oh my God. Ukona ginya mahe muthenya mari beach indi. Karibu ngai. Takurathia. Arafu ukarora kama uria atari kanyamu kama umuthi uyu ginya ni ara dry. Mutoka uria arekira hamu. Kama umuthenya umuthi uyu umuthi ukona ginya ni merega kuhingura nyumba. Ukaje kuga woi nini ni ndingire haha no riu ri ni ndetereire tondu riu ndo ndiatirire maisha maya ri ni kabandie maisha maya and to make the matter worse ukambie kuona uciana cia cukuru ni cio iragucogotha no barothi that's a fact. No tiga gutuika mutumia wakwa. But you need to stand as a man. No ni ma ndirarega ndiratobe turore riri haria mundu me akoragwo riu ahinyererekeire. No eno ni family yaku. Oyo ni sister yaku. Na sister yaku ni akuthie ahike na athia njiririe family. No tamba uthikiririe ino ni thakame itu. Ugo ndari hindi agatiga gutuika my sister. So oyo no nake. Mwirori wa Farothi wa Thayo TV, welcome back kuma ihinda rĩrĩa tũrakĩrĩria kũhurũka na rĩarĩ ihinda ithaka mũno makĩria na gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩronire kũrĩa ndĩrarĩ na in fact very soon tũgũkorwo twĩkũrehera ng'ano cia kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kwa Giriama na subtribes iria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ especially kũrĩa Malindi kũrĩa mwena wa Mombasa na icigĩrĩra cia kũndũ ta Nyali. Ndahotire kuingira matura matiganite niguo ngumathirie uhoro na ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩkuonia maũndũ marĩa makĩhanĩkaga kũrĩa mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ moĩ ũndũire na mĩikarĩre ya Giriama gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa tũrakĩonire kũrĩa. No mũthenya wa ũmũthĩ ni mũthenya special mũno tondũ twĩna Pastor Lizzy Kamonde na ararĩ hana araruta testimony. Indi ũmũthĩ twĩna topic tofauti na testimony tondũ nĩ tũrenda kũrora kĩhiko gĩake nĩ twakĩonire nda tũgĩkĩrora ũrĩa gĩathire. No rĩu rĩ akĩrĩ na knowledge njiganu ya gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrarĩ hiko cia thikũ ici compared to hau gatene. Aciari aitũ nĩ hinya ũngĩiguire nĩ matigana na taigua mũthuri nĩ atigana na mutumia kana mutumia nĩ uma gwake na ngĩmire ndaikaraga nĩ acokaga na ihenya na magacoka magathiĩ na mbere. Ũmũthĩ mũndũ akũra ndũkamuona ona gĩkeno gĩake nĩ ta hĩndĩ ĩyo akũra. Ũmũthĩ ũyũ ũraigua mũndũ akiuga atĩ niĩ no hoe mutumia wakwa kwehiki ũngĩ. Mũthĩ ũkaigua mũndũ atĩ tatũra getagĩrĩra mũndũ wake akue tondũ ũraigua immediately after gũkua within 1 week kwĩ mũndũ ũngĩ woka ũgakĩrigwo kahini ũrĩa warĩ ũyũ kana atĩa kũrathi kahihi ũramunogetie mũno roragio gathire nĩgetha arehe ũngĩ.
acio na mangĩ maingĩ tuko tugitereta haha muthenya wa umuthi indi mbere nda nguririkanie Matu Katutu Gardens ni guthira rathira ni kuinekirira rainekirira we utahotete kuyoera kanyamu mituke na ihenya muno makiria wiyoere gaburoti onoko ne commercial kuria Matu Katutu Gardens ino ni project ithaka muno iria ikuria kuma thika ni kindu ithari mwana daika 20 kuma Matu ni around 20-25 minutes patire nene ya project ino ni rami haria kuingira no kilomita 2 corrugation kana 3 na wona waingira thini wa project in fact haria kuingirira hena shopping center itagwo Kata hau no ho kuingirira na waingira ni gukora mugunda muthaka muno wina mai na mai ndauga mai ti mairima ne mai makuma kuria Masinga Dam mai mena mita na koguo ne mai ungihota kugucia weguo we uragura no hote kugucia mai macio thitima igireire mugunda-ini gatagati ka maundu mangĩ maingĩ project ino nĩ targeted community actually tondu nĩ hindi irairigwo na gate nĩ hindi cirekirwo ũngĩthie tha icio no thi site visit nĩ ũkuona gate already nĩ thondekere citigĩtio kuhagĩkwo na nĩ gũkĩrĩ gwake so kũkũ nĩ kũndũ kũraikara andũ he mũrĩmi wĩ haha ũtũmaga andũ aingĩ makenio nĩ kũndũ gũkũ mono ria rimete ati no uthio inuke na ibabaĩ no uthio inuke na meloni no uthio inuke na nyanya gojeti cucumber na indo iria ingĩ ciothe iria magwo mugunda nginya matharu project ino ina miena iri ina commercial na residential commercial cash ni 150 installment ni 170 residential cash ni 130 installment ni 150 ugenda kugura na installment ukurutwo 50 icio ingĩ kwa ihinda ria mieri 6 project ino ni project ithaka kirio gwika ni gutuhurira na ne guthire rathira uka inbox ojire farothi ndumira mafu iyo nigetha njagure uri utene kuri maracagura nginya kiroko giki kuri macagura na ndama ikirie na macagura so kuri ndu ingi muno mathiete na mbere na kugura mugunda mugura no guthire rathira commercial tigarite toni residential tigarite toni ni muno okere gwiko kuhura namba ici uhure thimu na ihenya muno makiria na nigetha uhote gwitia mafu ucagure urihe uhoro ucio korwo wa guthira sawa sawa so oya namba ino ukobeina namba ino ya director niyo 0729 870 822 0729 870 822 kana yakwa 0798 008 008 0798 008 008 iyo ni namba yakwa ugiuka inbox either yakwa kana ya director tukotogutumira mafu wigithie mugunda wina taito igano njana hau uigithie mugunda wina taito to mugunda tu to kambuni tu Golden Dream Lands and Properties Limited kundu kuria utangigura mugunda na wage taito na hone ndakwa sure na niguo nderire andu aria othe nyendeirie aria nyendagirito aingi makoragwo online ngimera no wega gwikara uyi ati ndingioka haha ngurehere product fake ndingioka haha nyeneire mugunda ndina andu ina taito ndungiguteithia na ndungindeithia so we okugura be rest assured ati kiria uragura ni kindu genuine na kindu kina taito deed no iko we muri muriku tutatuma hiyo taito huko sawa sawa karibu sana thina wa Matu Katutu Gardens nigetha ukigithie wĩragwo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150 ũkarĩha deposit ya ciringi 50 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6 kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130 discount nĩ 20 ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ugatwarwo hatarĩ marĩhi hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008 Oka Wovishine Ruiru Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Leo tukire na Pastor Lizzy
Yes. Kamonde? Good morning. Good morning. Praise God. Amen. Yes. Ndakena nigukuona rita ria keri. Ona ni ndakena nigukuona after gukoro at least you had your own time to relax. Yes, yes. Yes, yes. Ndabeta guthii huruka kidogo. Hefata. Ngicokereria tondu maita maingi muone ndakwamba guikiria kidogo. Ona deliri. Yeah. Deli tumitugo twayo tumwe ni gutwikaga he hindi ya ba guthii keheri-ini. Igathii higa-ini koya mukanyo ucio ke giritithia higa-ini kiruta mathagu igacoka na hinya mweru. That's true. Riu no nginya wirute na deli. Niguo ni matondu on wira utigathira at no time. So sometimes you just need to put things apart. Very true. Wira ndurathira ithuĩ tũrathira tukeka atia tukautiga ni kuguo no wega guikiria na ukahe mwiri ihinda ria kuhuruka. That's true. Otherwise mimi niko sawa na ni amenyereire na kangitira. Amen. Na ngagikena ni gukuona muthenya wa umuthi. Amen. Ona ni ndina wira wa Kristo ati ni mutorania na ni adoranirie. So I have a testimony that God is so faithful. Very good. Yes. Ri muthenya wa umuthi ri twokire tukiriria testimony yaku na kiruta andu ingi maundu maingi muno makiria na undu morangania ni ati out of testimony yaku ni mekuguneka. That's true. Tondu ni kuri maundu maingi tuko tugicira haha hihi mamwe wagereire mangi utagereire mangi maragererwo ni andu mangi maritu na ni atia tungika twitheme maundu maria maronekana thiku ici matari hau gatene niki giki giukite guthukia mici umuthi uyu gitathukagia hau gatene hihi ni thimu hihi ni communication hihi ni meikarire ni lifestyle. Yes. Nima. Nithia mwiroreri tondu ndrenda gugugeithia mwirori rwa Barothi TV maretwa makwa umuthi ndrenda gukwariria Lizzy Kamonde as a relationship coach. I'm a relationship satisfied relationship coach. So umuthi ndrenda gukwariria in that perspective ya relationship coach so that kwi maundu maingi twagirirwo ni gukorwo tukimenya as we enter into marriages, as we enter into relationship kwi maundu twagirirwo ni gukorwo tukimenya so that tutigekora inside a soup, a hot soup na I wish I knew. So omothe those are some of the things that we are talking about. Niki kiraria mahiko maitu omothi uyu tondu twarora acocco na a maitu witu ri tuonaga a maitu witu ihiko ciao ni ciaikarire na andu acio ona mangiakorirwo mena any misunderstanding it was so easy for them to come back together. Ni hinya ungiguire ati kwina single mother but Barothi omothi ri single mother they are all over. It's the order of the day. Goshiria single mother goshiria ni wingi as we speak right now. Actually ona hakuhi gukira aria hiku tondu o muthenya ni kurara kwina single mother iganona. It's the rate is going higher every day and those are the things that we need to understand that niki kiratuma kugena rate nene muno ya gukorwo ati kwina divorces because one of the things that we really need to understand is that why we need to ask ourselves ngegira kihiko ri ndirigira kihiko niki we really need to understand niki kiratuma wigire kihiko-ini kiu because whatever makes you enter into that marriage that is what will keep you. Na if at all you entered in that marriage with a long perspective you cannot be able to enter, you cannot be able to stay in that marriage. Na omothi turarora atiriri majority of the people they entered in marriage with a long perspective. Ugo kuri andu maingirire kihiko-ini na gitumi kiria gitagire na reasons iria itagireire ndamenyire kiria gituma kana kiria kiratuma ingire kihiko-ini kiu moyona gatari o kihiko gothi guikarania. Andu maringira kihiko-ini omothi uyu ni undu wa with a lot of expectation. Ndona mwanake ena 6 packs. Na riu ndenda mwanake ucio ni undu wa 6 packs. Ndona muiretu ena figure 8. So gwenda muiretu ucio na gwenda kumuiga nyumba wakwa mutumia wakwa ni undu wa figure 8. But I will not consider the character of that woman. I will not consider the character of that man because there are so many men but there are very few their husbands. There are so many wives but there are very few there are so many women but there are very few who are wives. So as you are getting into that man, as you are getting to that woman, you need to ask yourself, is this a man
a husband that I want to spend the rest of my life with. Okay, oria terere barothi. Mondo yo mothi agiona accident re. What will keep me that marriage? Because anything can come up in that marriage. Sure. Na ogero ne gukora okimenya terere, what will keep you in that marriage? Is it bound that are you bound completely with this marriage that this is my husband, this is my wife? Because when we go to get kuga vows re, to go for better for us. Yeah, sure. That means ninyonete andu ingi muno ukona muthuri wake maybe mutumia wake ni arwara ni atuika crippled, maybe he cannot do anything. Ugakora most of the marriages ugakora mutumia ucio ndangitiria muthuri wake. Because me, I married you because of the way you are. So if anything comes out of you right now, then I cannot be able to stay with you anymore. Sure. So many people, they are marrying for the wrong reasons. And the reason ya expire, modo shodagi karake hiko inerege. Dagi karake hiko inerege. Kudoro ya kiru kire gitagire. Nuahika, ne dagi asiane igere, ona dagi mwana omwe. Figure ndirari nayo ri, it's no longer there. We wahikire ni undu wa figa riu ndironi muthenya ngi Facebook ine marona nagia mutumia muiretu na ahika agia mwana. Those are two different people. Ukona mundu ni anorire eiganiria ngatia, ukona mundu ucio ukarigwa atirire the two. I don't know kwina argument in the mono Facebook. The two, there is a very big argument. Makuga no. What is the problem? Because wahikirie mundu uyo ni undu wa specific reason. Na riu tondu wa muhikirie ni figure 8 ri. Ni agia mwana, ni undu ni ciaje kuneneha. Figure ni aje kuhiana undu ungi ukona sa. Like you get no ambirenge kugia thundo. No aje kugia thundo. Ndurare karanyorokete wega biyo. Ukona sa. Like thie jethe kage karuma standard 8 kare karumire university. So ugakora the reasons as to why andu marahikare, they are the wrong reasons. If you look at our fathers, andu acio, do you know those they ona gutiakire na makeup? Because ona gutiare na makeup. Gutiare makeups. Gutiare human hair. Gutiare human hair. Because ona gutiare aga style aga ciake. Ati andu acio mendanaga ni undu wa mendanaga wendo wa fiu. Ati mundu ucio arakwenda ona ndare na kanyamu. Ona ndare ona ona kanyamu ndare. Wathi kwa nginya ni athini. No mamutu. Ndage kuhe nginya hair. Ma. Ari kindu. No, because tura da fair. Tura ma mundu fair. Andaritaga namba yaku hau kana akubroke. Apo. Agona wetu tikithithania muturire-ini. No rora asoso na maito. Muturire uria maturire muturire wa kihiko. Ati andu acio nginya mangiahikiririo mutumia ungi. Mutumia ucio mama ona ndukuigwa uria muthi ati ona uria muthi ati wiguaga mundu ni ahikia second wife and you hear there is a lot of commotion. No thuko ici wakoraga atiriri avavaite mena mutumia ungi. No gakora mucio ucio wena thayo. Kwena thayo muingi muno mucio ucio because the reasons were genuine. But today reasons, they are very chaotic. Hede otiare nginya thimu. Otiare thimu. So nitwarikania tukona na Wednesday hanyina wa Kamau. That's fulani. That fulani. Ati mundu ucio gutinda hau agitorikia hau uguo nginya umire. Na ugakora ati andu acio wendo wao wari wama. Ati ugakora mundu ucio mwanjaniririe nake. Ati mwanjirie nginya guikara kwa mamu wao, gakiumbu ka mamu wao. Atari ona kanyamu. Na mama ukiona kioneki kia mundu uyu ukiona mundu uyu ni aguthi kundu kunene no ukiona mama barothi gutira makanio muthi uyu manengomiriria reke turie githeri nake, but I can see the future. Agiona maheagwo irio ni manyina mao. Exactly. Ni uhikaneti mamwanyo gakwira gira githeri hegwa kingi. No thuko ici barothi ri mama uthiaga ugathikiriria iretu magakwira nie korodare na V8 arogameti haria nie tutingihikania ukathikiriria ukaigwa nie ndirenda mundu ena mbeca korodare na mbeca ri tutingiteithania muturire-ini ndari onake ekwa nyina ni kuhe arahe irio no arenda riri arenda a finished product arenda mundu finished product ndarenda riri mundu megukorwo na process nake ndarenda mundu megukura nake amu turanjiria atiriri thikũ ici matirenda maica manene marenda tũmaica tũnini ta twa thimũ ya China
twega na tu nä two tå barothi tå nä two natwo å gwä kora å rigagwo atä rä rä gwathire atä a å gekora handå hatä ka-inä ya må tå rä re å kuga niä no niä ndahiå ragia figure 8 gå kå niä no niä ndabuatagwo nä everybody tondå market rä u nä watwä kire kä ndå burä ona gå tirä atä kana atä a because you did not see the future you saw today no igo ne ma sponsor no igo ne ma sponsor toro ni urenda ko drive what everybody else is driving out of experience yes no ali horo wa sponsor ne dali horo wa sponsor waikaraga maisha yes you are living a very good life a very comfortable life but the reality is what is the future ona tigo oguo maisha macio matire na future mumenyewe reu tiga reu uraikara umuthi reu tiga oguo barothi mundu ucio ndangikoma gwaku no ndakoma gwaku no nginya thie na reke gwire weekend ri reality ni rekuhitaga ukamenya we wiki we ona wa muhore in fact umuhuragira ona abizaga kole yaku because he's with the family family is the first priority no muthi uyu turenda riri a microwaved miracles tuona and microwaved things turenda mundu athondeketwo mundu ene indo ciake nie ndiguka tuhange nao twethe indo ciaku and that is what is iratoma urakora andu mehitikaine muno makiria reci nikio urakora atiriri mundu tariwe ngigukora wina indo ri ndai na time ya kumenyerera kiria wina kio atakigiethete atakiwiruo ni akihuthire uri arenda ni tuthie Mombasa ni tuthie Nakuru ni tugure kina nduiruo that's true na reke gwire barothi andu mugaga ni kava uthi we ugie na mundu ucio ena indo but let me tell you barothi mundu ucio respect in fact that is why you find like a man is mistreating the wife the way he feels like todorere you didn't sweat with me you did not know how I've come where I am ogirora athuri aingi aria marembete na atumia ao mamuthuri ucio ni akoragwo ahete mutumia wake gitio ni akoragwo ugaga ma uyu ni wakwa wa mburi uyu amenyire hingwera ndari kamwana indo ici murona indo ici no aramatete uyu ni oiruo tondu amenyire itariete kanate twanjaririe twiga cube twanjaririe na ga stove na ka mattress hau niho twanjaririe na tukurita because that is genuine love that was genuine love ate mundu uyu nduramwenda ni undu wa kindu fulani no mundu uyu uramwenda tondu we ni mundu no ne gutigarite andu agukwenda uguo tu mekwo ko mekwo barothi mekwo aria riri I believe Mario kuo county iriku I believe aria riri aria magereire muturire na aria they really want the real thing because let me tell you barothi ni nyonete andu ingiona a friend yakwa makahikio ni mundu ni undu wa besha ni wona besha na ni wathima ni wahikira mundu uyu mama we excited na ni urenda everybody one ni wahikira mundu uyu but within a very short while 3 years down the line mundu ucio wira uria kuri ararutaga ri ni avutwo mundu ucio maundu make maria marari hori it is no longer there and because besha nicio cia gutwarire ku mundu ucio ri mama ndongetiria mundu ucio because most of the people kija ora hikira mundu you are not even compatible mama fara ukariguka you're not even compatible you have different visions you have different mandate in life mwe adwere murathie different corners no we wonire besha no kimenya mundu uyu mani undu wa besha ni no wona besha wonaga maundu mothe ni undu wa besha maundu mothe ni megukoria urenda tareke ngurie tucoke thutha hanini airetu aingi marenda sponsors matirenda kada irahasu I have very few iteko mention aratakwa nima ire ndigithi kudira na ke matarikindi madiraga na andu njui mena tunyamu madiraga na andu njui andu mena indo na mundu ucio ndarakuhitha arakwira straight yes hai ni ndiroka twethe nima ndirenda mundu ina indo mundu arugamia ngari na nime meguka rugamia ngari na ona ngari ama rugameti ngari huthu
and she's comfortable. But let me tell you, Barodhi, that is where you find like there is... Na tiyo mwe kana eri kana atatu, adi na sponsor wa mbere wa keri wa gatatu wa kana, nginya na kwema koranirire. Nima, na nikyo ukoraga atiriri, most of the people ukoraga atiriri, nima prolongire nginya ihinda rĩao rĩa kũhika. Nima prolongire ihinda rĩao rĩa kũhika, na hingwera reality iramahitire, ati thaa ici nĩ ndĩrenda kũhika. Arake aria na kĩara ugaga matingĩ kũhika rĩ, othe nĩ mahikanirie. And you're like you don't know where to fall to because miaka nĩ thire, rĩu gũtirĩ mũndũ rĩu no ugire atiriri maybe ũhikio nĩ mũndũ akuithirie mũtumia kana maybe probably mũndũ matiganire na mũtumia wake no gũtirĩ mwanake mũrũgamia. Mũndũ ũcio akinyaga akagĩa na options. Ati mũndũ ũrĩa wagwo nĩ gũkũhikia ena to conditions tuiganona nĩ itha nĩ akuithĩtie tondu nona we meka 20 whatever hau ukagoka approach usivaga namba hau ugaga pana ni kuna mule ninangojea kuna ule the real one ninangojea miaka yake nyathate ri ukuga wacha ni push kidogo kuna venye ninangojea so miaka yake nyathate faire hau niho riu anga riu kwamba gutura miaka thate faire hau niho hanjagia gutura tondu riu nginya gukiaririo ri aria marakwarĩria most of the people aria marakwarĩria ni aria mena atumia ao tiga aria makwiraga hairi ni uramera hairi iria tacokagia ni hindi riu uracicokia sasa riu uthiaga thimu-ini ukarora mundu ukajia kuririkana ukarikana kama unianjaririe kuingo kama wanjariria ukathie ukarora kama ukamwandikira message no after guthie wori-ini yake ri ha ukona kama wena mutumia na ciana kwaja they are happily married and you're like oh my god ukona ginya mahe muthenya mari beach-ini kaiguo ngai takurathia arafu ukarora kama uria atari kanyamu kama umuthi uyu nginya ni ara dry mutoka uria arekira hapo kama umuthenya umuthi uyu ukona ginya ni merega kuhingura nyumba yao ukaje kuga oi nini ni ndingire haha no riu ri ni ndetereire tondu riu don't ndetereire maisha maya ri ni kabandie maisha maya and to make the matter worse ukambie kuona uciana cia cukuru nicio iragucogotha Nigera koratiriri to benteni ni tuingihite to benteni tuingihite to komera muire tuwete biu ori uguo racangarana no hari muthenya ogoka andu aria marakubatara ni ithe rugongo rwaku mena conditions kana ciana ciithu waku ndiriguire ndirathikageria mundu ira Facebook-ini one of journalists araragia but of course where he's so much in the fresh no araragia ruga wire tu wakinya miaka 30 wakinya miaka 30 we menya gitira ni kiagwa menya gitira ni kiagwa no menye riu hau ni uhoe ngai tuoke how to know how ngai yoke na koro ri wendo we ngai koro we ngai ri if you know God at least you'll be in a place of rest ni uramenya atiriri God is in control no ri we ni uthigithirie we muturire-ini no rona wacha yakinya miaka 35 hau uguo riu tiga uri urugaga atia riu tiga uri urakora wana mundu oigira matihoyaga kuma haha 22 ri kuthio gukinya 27 matiko makihoya gwakinya 27 murakatoro ni gutiri handu ona nio mangikwira prayer center iria njega kana kuria ciri I know katoro ni agakuria ginya stage ukura ngari na bacigana ona uigwo hana we nduthi uigwo hana oh my god that is the reality that is he go on no makorogo mekanithe ngai muno makiria praise and worship yole ni ejire ku praise and worship ni ejire ku to riu ni mamenya haha ni danger zone ngai angiaguka angiakunjukira haha ni ndirona uru so most of the time urakora atiriri we married for the wrong reasons na nikyo urakora atiriri makwena ndigano nyingi muno makiria kwena ndigano na nikyo urakora kwena singles mother aingi muno makiria tondu no gakora kwena single fathers tondu na kwena single there is a lot of single fathers mekwingi muno makiria tondu andu aya the reason the root thing ya kihiko kiao it was not genuine it was for a specific reason na tondu reason hiyo etire ho that is you don't have anything to fall for you married because you love the man because ena tofesha you married the man because of the background area omete you married the man tondu warere no igwa miaka ni athie muno makiria na ni barothire kegwire mama mundu akinya miaka 35 how do kora ona option you take whoever comes mama ona dugaga tall
and handsome. Kana you don't have option. Whoever comes on your way. Now whoever comes on your way, now here also you need to understand that hahare hena purpose yaku ya muturire. Ugakora atirire mundu ure ginya wa kinyitanire nake na muturire ri. He cannot even help you to fulfill your purpose in life. You are two different people. Now ugakora atirire mane wahika ni undu wa desperation. No wahika ni undu wa riri pressure on a pressure ya society. Besta yako nĩ ahikire msoto athomaga nake nĩ ahikire na nĩ ahikire gukoragio no ng'ania uruga ati othia gicagi ukorio mundu eku othia gicagi ukora everybody andu anyure everybody ka December korio muroka nao ugathi gicagi manginyo kigwa misplaced tondu riri ai riu nganie na mwana ena mutumia and me I'm like I don't know where I'm standing to na ningwenda tuke haha twarie direct ya riri the desperation ningwenda one of these days twarie direct ya riri desperation what can make you not to be so desperate tondu turarora atiriri andu muthio me so desperate na ni urakora atiriri maigira anyhow kihiko tondu mani let me tell you one thing ona kabonge ko we desperate utaigite kihiko gukira tuike no ingira kihiko-ini na desperate ma tondu reke mukora mugithio uruga atia eke gwire mama muthuri ucio kwanza angimenya arakuhikia ni arakuhikirie na we desperate muturire-ini mama ego gutreat uri arenda na nikio rakora andu ingi umuthi uyu mama njaragirio ni andu ingi mekihiko-ini magakwira ni uria ndiragerera maundu maria ndiragerera ukamuria niki wikaga muturire-ini ni ngorago mucii ni guti undu njikaga ni ngorago mucii agucirie challenge iri raguthairitu ingi ni kuhika utari kindu arafu agiongiona mundu wina kindu umagare arafu andu ingi marahika matamenyete purpose yao ni ndi umuturire-ini kana ungi ni ageire mwana bahati mbaya akona riu ri o ri ri njurie tondu ri ndahota gutura itari mundu ni undu wa mwana uyu uguo o haria kuririo agathie gatungana na mathina no tu ni arenda andu ao mone na ni arenda ndugaikare muturire wa andu anyu ati ni getha andu anyu monaga tu ni wahikire we barothi ni ndikara muturire ucio muturire wa riri mama it is not working and you want the society to see kwanza how has society what will people say andu mekuga atia ndeko uri andu mekuga atia mama andu acio urakia about them they don't care about you muthenya uri ukahika wingire kihiko-ini kiu na ti kihiko kiria kia Ngai at the end of the day andu acio ukamethaga ukamaga wona wahikari after kihikori o mundu athia kwao reke gwire ni ndindete kire wikara muturire wa andu aitu mari tinge ni define ore muturire wako if something is not working is not working if something is working on me is working on me tigai kunjira aca ngani ungirethete ohana anga kirathi giaku anga gwathire gwa ikoro we no gwikara nake nyumba anga mwori wangania ni ndonete ona ni akwenda gukira ucio waku anga tondu we no urikara nake nyumba reke njikare muturire wakwa na ni ndimui ona ko ndamuhikia atari kindu no wakwa no tugwetha nake iria ndiretha ndaikara maisha mega onake no nginya ikare wega no ti ndamugurira kindu riu ona ndungirambire kuhanyuka kumwiko na nikio andu mekwenda atiriri wona wahikania ri reke family take let them be out of your marriage tondu koraga atiriri ona ikuingi mama ona muthi uyu ikuingi ciena batika muno makira ni undu wa in-laws ni undu wa in-laws nio mugaga family uria yagirirwo ni gukorwo ikithie nio mugaga sa mutumia ucio ndwagirirwo ni gukorwo kimwika uguo asa mutumia ucio ri oro ri uramwikiria undu fulani ni kitha icio uramwikira undu fulani niki mutumia ucio waku umutunagio single mothers aingi umuthi maronekana ni undu wa challenge iyo ya family kuingira tondu riu family ni ingireire muturire waku na riu some of the men we have they are metagwa atia ni aria matonetio ni aciari baby mamas they are metagwa ni aria manyina maceraga kwao na riu ri na riu mwana kio cio ri ugaga ni ndirenda mutumia hiana mami witu ahiana mami witu so where wakoro nduhiana mamu wao na kwena characteristic itahiana cia mamu wao ai mundu uyu ri akaja kuona sa riu mundu uyu akaja kuthikwira mamu wao ai mutumia wakwa ri niguo areka niguo gwikago na kwanja mistake ire nene muthuri ugikorwo wi mami's boy ukona challenge imwe tondu ungihe mamu wanyu ndeto nyingi ri riu ni ariendaga guka gwaku muno
nigetha one kiwaragia ona we mwenye no gugusuggestira kayo tangire muiritu fulani no mureheta house girl atheke kare gugutumwe ndaga gucenjeria hau ngira kurehera ungi hau atigwo ri tamaka ndeto irio urafindwo nacio na irio urafindwo nacio mama ugithi kwi muthuri waku muthuri mukoretwo muikaraga thi mukaririria maundu ma family yanyu no mami wanyu oka muci ucio no sister in law oka muci ucio mamuthuri ucio na ndangitatika mamuthuri ucio na ndarenda gukuona tondu ni okire na findo na maundu na nikio mawe wona wa brother yaku ya hikari keep off thie go share ta go share no tiga go thie kuheana instruction thini wa muci ucio tondu ni tura cause a lot of pain to so many women. Sure. We are causing a lot of pain tondu uruga atiriri we ora feel muci wa brother yaku yagirio ni gukorwo igithie in that way. Now you start feeding your brother towards how you feel kana we urio ufidaga urio ranaga family yaku urenda family yake arani urio ranaga family yaku in which these are two different people. It cannot be like that. We need to give them the space. We need just to go there to visit na to visit kouma. Yes. Twena gwitu reke tuthie. Gutire guikara kou. Gutire guikara kou. Ati ndaikara guku njeteire nyandikwo wira. I'm telling you. Nduikare kwanyu. Tamaka. Wira wonekana uguyuka. Mama urakora barothi majority of the people they are losing their marriages and there is a lot of hit in their marriages. Nyo do I in-laws. Todo maraigwa I have ne brother yakwa atakwenda portion kao geku tondu tukikoranire nawe tumekuwa pamoja no matiathikaga ndungihota kumwatha akwira uko ni kwa brother yakwa akwiraga we ni wo ukite ndugututigithukania family itu we no kuhureni imagine ma ugakora mamutumia ucio ni igwa ginya misplace tondu riu ri na riu muthuri angikoro uyu muthuri nake ni mami's boy ati arasaidi na family yao mamutumia ucio hatari-ini hatari-ini nene muno makiria tondu ekuhurwo up and down na riu tondu ndari na kundu gwa kurira ri at the end of the day ugona na reke ngwire handu hu ni haritu tondu one we mutumia no gono before decision yo the make it ya kurehe in law muship wabe omenye uria ngiko impact negatively. So the first thing is ndukambe kwamba gwitikiria inlo ingire muci ucio mutaikarite the mukarora the positive part and negative part na ndukamurehe mutaritie no niki tondu muthuri waku ugetikia ti waku ni wa andu wao hindi ya gukage icio nyumba muthuri aremetwo muthuri arigetwo riri muthuri arigetwo ego side nao na no ithakame ni ndito kwi mai ni ndito na no we wi muki guku ona we ri tatwe no we ni andu anyu Gutetera agika atia ogwo abogirireria kuingira abo wikire boundary haha nigetha abeira muthuri waku no menye andu anyu no moke mathuke kiko kiriku tondu wona wa muingiria muthuri ucio waku ni akaremwo ni gugutetera tamaka ni akaremwo ni mundu ni akaremwo ni ndi na my friend unge sister yake aruma kwa muthuri wake aroka okari aragicoka mucie acoka mucie ri araje kuvuruga mutumia wa brother yake aroka araje ginya ku possess mikanda ya kwanza tu maundu very petty mikanda yo ni ya you know those kind of things do you know arahurira mutumia wa muthuri ucio brother yake muthenya ungi na mutumia ucio ahuriro akiuma tondu ona ndamena menya egwika ati akiuma agithie bar akiaja kunywa njohi muthuri wake agioka akimwera riu ri what do you have to say about this issue muthuri wake amwera riu ri me I'm tired, this is my sister na wewe mutumia wakwa nie ndio igwika atia nitore magone ku make decision hakinya nita hau tondu ne mabewi mutumia wakwa ni sawa no ni gukahukite wanyita haya uyu ni sister yakwa ndangetiga gutuika my sister uririkana we no utige gutuika mutumia wake no uyo na kungikwa ati ndangetiga gutuika ke no barothi that's a fact no utige gutuika mutumia wake but you need to stand as a man no ni man ndirarega ndiratobe turorerire haria mundu me akoragwo riu ahinyererekeire no eno ni family yaku oyo ni sister yaku na sister yaku ni ekuthie ahike na thia njiririe family no tambo thikiririe ino ni thakame itu ugo ndari hindi agatiga gutuika my sister so oyo no nake oyo uri okite tukahikania tukagia ciana hamwe no thakame ino ti imwe tobe tu agree hau agreement ino ndenda tu agree ni riri oyo ni muki oyo thakame ni itu niguo so
haha ngetua matua ri no nginya ndue tondu kengwire thina umwe wa in-law umwe guka kwanyu athia agatwara information njuru muno nginya ya mutumia waku kwanyu oguo ri haha no nginya huthire ugi ndukarakarie mutumia ndukarakarie sister warakarie mutumia ni aguthie utigwo tari warakaria in-law eguthio ige atiriri nona mutumia ucio wa my brother ucio no uthukitie my brother na ndarenda gutuona ku mathia kuroga oguo ha no nginyo work na wisdom yake rathi ke iguru otherwise no lose both parties but let me tell you Barodhi the place where we are a man you have to stand as a man you have to defend your wife you have to defend your family this is your family eno ne family yaku ma Barodhi mama ona doya makugira these people in-laws no it is very much important to defend your family yes that is number one in fact on authority horo in-laws your family comes first but then we need to be very careful nikyo jugiria atiriri mundu uyu aba atana igira ku kwanyu aba imo block gari ko block tondu wona igira kirege ka mutigithukania na kirege ka muria ni mundu uyu kana akorwo arari mwega kana arari muhono kwa hunu gwagwagira so nigetha hota ku defend your family ri block in-law kuingira tondu hau ekuingirira hau no hokare muno gutua matua wi mundu rume ugo ndukende mundu wanyu muno aikono nginyo keikare gukuri tone arathoma ri murihire kanyumba nja ati kuria mbeca nyingi ako ni wenda ku defend muci waku no amurehe ukahata ku defend muci waku ukanjira that's true that's very very true and the same case goes to even in-law the family ya mutumia tono ni kwarigwa cases cia riri ukaigwa mutumia ni arehire sister yake within a very short while mwire tuniaje gwikira tu short nyumba mwire tuniaje gwikira tu bob whatever mundurume no urio kana aracokothwo ni mundurume ona no ko ndarekira no mundurume one muiritu wanyu ni muthaka gugukira because men see ndeke gwira na mundurume ni maitho ni kuona reke gwira ni nyonete case teo ya muiritu akarehe sister yake kuria hikite na magaikara na tondu ni endete sister yake muno higwe ari thukuru agakorwo riu niwe kagira sister yake maundu mothe kumbe sister yake makorwo na relationship na muthuri wake so ni madakanagira marua kana makandikanira message thimu-ini so muthenya umwe mutumia uyu ri muthuri wake thie bafu na muthuri wake agithie bafu all the time ni akuaga nginya wallet yake na whatever akiona marua ona marua it's by mistake it was by good mistake akiona marua muiretu wake sister yake amwandikire thukuru higweyo akimwira riu ri the last time twari nawe ri nitago ndagire ihu na riu ri monanaga nwe mekaga atia magathi kugura sapa mathi uyu ndakena mwana munini so sister na brother ri na muthuri ri magagethi kugura sapa mathi kugura sapa ri makaera mutumia atiriri ni manyito ni borithi na ni taguo maratwaro thiini na matigucoka meguthi makomeja meguka rucini muge ni maracotire issue iyo at last muiritu ni ageire ihu ria brother ria murume ria sister yake sister yake marire onire marua mau macio ndetekagia sister yakwa ene ihuria my brother agekiuga riu either ugemwana ucio tumurage kana uaboti ihureu kana we know the way forward but she's a really nice woman that at last nemageira mwana age mwana ri makiuma kwa muthurube riu ogire makigang na sister yake magetuka riu ri makigang against the muthuri no niki kia muria gwitikiria in-law imagine period oge ogwo block mena ine da blockire ni ngumuteithia ndi gwakwa okay tondu maita maingi moka gucuthiriria expedition matiko mokite wika maundu manene expedition tondu ikorwo ni wore hoketwo kwanyu wi mundu rume ni ugutumirwo DCI cianyu coka gucimenya niki giatumire uteithio nyihe nona thina gukorwo ni mutumia ucio tumia kau niko kagiririe tutumagirwo bia oguo ri akono nginyo mahemeja akematiga guka ri no uraririo tukumwe kana guka gucera winuke no ndigagwitikiria wikare gwaku ndo hau waikara hau no mucie wakwa by the mutumia riria wetekiria ni guka gwaku ri ambia gwitara ta single mother because anything can happen mundu ucio no yo gakuri ucio na kweke ona ndondire maragio horo wa muiritu ugaga sister yake niwe ena muthuri wake na ne marahikanirie aratigirwo manaciane igiri sister yake ria roira muthuri na riu ona anga mena nda sister yake riu no aranaga mucio wake can you imagine your own sister
so painful we warehira mundu uyu kuma gicagi tondu nuonire ati hena bata umuteithie no we intention yake it is not genuine because tweshiragia uri ithu tuhiana everybody is like that but people they are so different, people they are so evil. No do we terugura movie ya Blood Sisters re it tells you straight uri sister yaku angika okite gwaku simple tondu oyo aragira sister yake nigetha we muthuri no nake ndonire thayo tondu na kamera yaturaga bicere ya sister yake yaturaga mukoraga until akihave kumburira andu wao uria gwathire na sister yakwa kire gitumaga ngore na ni ndamuragire nigetha njoe muthuri wake. Can you imagine? Na ingi ndukone magitheka wici matingiko. I'm telling you when uyo thio ukagera kairetu kuga my sister ni njoe my sister ukamugira kuma thukuru he's so naive wona kwanza okaja gwikira short nyumba wona okaja gwikira bob top nyumba menya hau hena danger he gukinya handu waragirie sister yake akarigora mwira atia arafu ule ona ungekona ka sign gaka ka woria muthuri horo wige sister yaku ukaigwa acokia ngara sister okamuria nikiguthire na mbere ni ndukanjurie akahana ta onire territory no menya hena kaundu kana ati ni aramenya ndangiurio ni mwena guku na wakinya handu kona riu nginya riu no atwigire powerless na sister yaku niyo itiwe mwene ku niyo ine guka ukite wana akorwamia kwira ithuothe turi oki ogweka atia can you imagine akora niki wina kyo itari ni guka ukite na ni guka njukite kiria wina kyo ndina kyo arocoka agienda ndina mwana winake tamaka. Imagine. Period. And that is why these are the things that from the beginning from the beginning we need to put a wall. Na maundu maya ni maria riri barothi wona twahikania ri reke tuikare thi tumarie tuge gwitu tutika either mwana waku kana mwana witu tutikwetekeria in-laws moke gwitu koro in-laws ni marenda guteithio ni ithuere reke tumateithierie from far but tutikometekeria moke thiini wa muturire witu because the moment we do that that is a death sentence of that marriage. That is we have signed a contract that gikiko giki gitikuthi na mbere hindia waigua mami wanyu akwira ndirenda mwari wanyu kwoke ni arangia guku oi reke amagia kuria tuma mbeca cia amugia biu no ndukareke okia kugire gwaku wawe muthuri waigwa mamu wanyu iga mwangi turenda ukena ku mumwethere wira mwetheraie gicagi oka ucio no gakuria. I'm telling you barothi tondu it's really happening and no rakora atiriri so many people marakwira atiriri kihiko kiao kiria kiarire kihiko kiao ma ukarora undu ucio ukona atiriri undu uyu ni ungia protectirwo undu uyu ni ungia ruirirwo no wage gukinyika mundu ambe amenye tha ici kiria kingiria mucii waku number 1 in-laws nirenda gutuika single mother number 1 in-laws nirenda gutuika divorcee number 1 in-laws. I'm telling you they are very good people in-laws ni andu ega muno makiria no andu acio no maguthukirie muturire completely o tore wigua gotho ni ndurangaranga tiga kureka ona marangaranga gwaku let there be a demarcation gari uri ungihota umafandire nja mwethere nyumba ni muiritu uka guthomera hake ici ni sawa etherwo karumu kana urihe hostel ikare ku ahinga icagi ugutire space yaku. I'm telling you tondu mawona twarekereria ni urakora atiriri andu ni marathie makoza atumia mabarothi manjaragia na atumia ingi muno makiria na mama mutumia akwiraga maundu mari aragerera ukaigua tha tondu mama ukarora atiriri mutumia uyu ni ukumwira ume kwa muthuri waku wake ndukumwira ume kwa muthuri wake no warora maundu maria mundu uyu arathiira through ukarora ni maundu maritu muno makiria no karigo what am I supposed to do ugakimwareria na that is why it is better to protect than when you are inside there. When you are inside there, you are inside the hot soup. It will be so hard. Mundu ukorwa ageguteithia. Na nikyo it is better. Na nikikwira what it is better a broken relationship than a broken marriage. Tondu okumana begega cia ciana okuma nduramenya riu muturiro kwanjiriria ha. And that is why when you see some things that you can be able to protect and when you see some red flags, it's better to be able to know and to be able to say asha hahari asa. Na nituwe wega turariria andu mekwene turariria andu mena in-laws kwao turariria andu marorete kurihe in-laws kwao turariria in-laws
nona ko tahutia kwariria mundu wina in-laws na kwariria in-laws yo enyewe already mekuna na meguturumirira tutiriga ni in-laws all theoru no tondu ndui mwega na muru avoid ikira murango ikira avoid ma ndukanje kurira when it's already too late turariria andu mararirio ni in-laws na wewe ndangiuma ko wenu wagukite urugatia ni mata mutumia ucio muiretu ndirakwira ma muiretu ucio ni aluzire marriage yake ni aluse marriage yake ni manganga against muthuri na ni mamuthurire ni magitiga muthuri no amatiga muthurire at the end of the day muthuri ni agwetha mundu ungi ni etha mundu ungi na mahikania na muthuri na mbere riu no wona riu uyu wena sister yake ni we muthuri ni aga sister yake ni agia mwana so the other me hau nyura imagine muturire ta ucio ugage uturage sister yake umwirage wenwe watumire kihiko wenwe watumire ngoro itare na muthuri nginya muthi uyu no wakora muthuri waku ndure nginya muthuri uturage na ruo ati sister yaku niwe atumire ni undu wa raha ya muthenya umwe ni undu wa fulfillment ya muthenya umwe agakorwo ni athukie muturire completely ya the other person so it's very very good, it's a very vital thing kumenya mama undu maya no makore makionekana it's a very simple thing but they are happening they are really happening and ni marariria andu ni marato mamundu arare na family yake so much intact igakorwo ni yasabaratika na muthuri ucio agakorwo agikwera na ndirenda kuigua horo wake ona hanini niende noyo let's talk about this one so number 1 to igane pressure dukae kuhikwo na pressure ya society wenda utwika single mother kana single father na ihenya pressure ya society tigana nayo ati no akinyanga miaka igana marakoria mundu eko barothi uguthi woe whoever comes on your way toro ni urenda kumonia no wake monia ri after that ri when wori kara thake nyumba na mundu uyu koroti weri riu the pressure of marriage at the end of ugakinya handu kuga riu I don't care anymore number 2 ndukahekwo ni miaka na still umirore muno tondu igura tuga ndukahekwo ni miaka na umirore muno tondu wathie muno he conditions you are expectation mundu ri guka gukora tondu for sure ukinyite that file tikuga ati wenda mundu single au ni danger zone ndugugiona na single no menya riu kirio gwika uguthi weheretie nyamu icio nona tall, dark and handsome, financially stable. Ugathia ukeheria financially stable, ugathia tall, dark and handsome. Ukeheria handsome, ugathia tall, dark. Ukeheria dark, ugathia tall. Ugakinya handu ukoiga anything. Whoever comes on my way. Na nikiokoraga riu whoever comes on my way, I'm ready to take as long as ni muthuri. Na negutwika ni ndagia na identity ni ndahika, negwetwo Mrs. Ona he mundu aje uti mundu rume single. Maheni. Hatiri mundu mende koragwo single ukoraga itha ni arauha kana ni aradate no ko ndaramenya kana ni arakuhenia ndaradate no ni aradate to ni ona ta wi mwega no gutire mundu rume single so it were uthake kandi ciaku wega ukorwo kimenya ni ati orenda thiini wa mundu ucio uguo ukinya 35 uge orenda mundu single ri most reke ukora mundu rume ucio ena mwana handu uguo ti single na njira nguhi mundu ucio gukora ni ahikanitie makiremano ni kihiko kana arenda wake ri kwanza kana yakuithetie na riu akinya riu kwanza hau uguo hau akinya hau uguo hau ni makwaria ma hau akinya hathate vai ni ma ndugeterere mundu single oke tondu most of them arume makinya 35 ni inya gukora mundu rume single most of them ni mahikanirie most of them riu ni gukora atiri unless kihiko ni kiaregire no mundu ucio gukora atiri ni ageretie gikirema no gukora mwanake kathirange hai mwanake kathirange ndugukora guciria ndore ho hinya kuonekana ni mwanake gathirange kuma bate na hau gwa batari ni hinya katuge ni hinya hena kahinya keho mari ogwo kanitha-ini mego me genuine baruge mamenya na tienge ni atare na itho ko mele magone kuyaria no kwanza riu no ukorire acio riu marare muri kuyaria aigene wa muhurira bona sifiwe my brother brethren muri okuo mundu ndakahota kuumanenia uhoro na nikiogoraga ugakora nginya riu ona we mwire tu mundu tocio ri ungiona biu ni uramonda mucokotheri ni kubrokaga so akono ena pepo uyu ngoma ni aramuguthira muno wi muhonoku kwanza nginya kathia kaje kwira pastor wake tamaka dada fulani maundu mari arajira
na no prison was wena mitugo miakanu muno make ongima no ke imagine ara ni igana akoretwo agikira maundu macio so muiretu one kwenda thina thina ule wiko ne tondu rika riria riguo ne kuhika let's say from 25 25 ne mundu mature uthio go nginya 30 mundu ucio ne rende kuhika no aige matirerede hiko how niko karere they are unprepared hane sponsor okira acio sponsor the way na besha no urakuona I mean tumaisha turia urenda guikara hau ri uruga atia umakoraga nyumba iria mari ikara umakoraga ngari iria mara drive barabara atomage wimene ukoraga mundu ucio rugeri araria ni ruga nginya tainge imagine no do you know barothi ni ndiramakire muno urakora thuku ici ona tiga sponsor urakora riu thuku ici twire tu twa 25 20 whatever matwekete lesbians majority of them ne lesbian ukoraga mundu yagekwira ati my girlfriend uyu ri girlfriend uyu ni mundu wake ukoraga mundu uyu wake ri ni muiretu mwenzake riu ni sponsor wake no riu ri ndimenyaga no waheire iretu rutha rwa gukiss o enyewe ndimenyaga no waheire iretu rutha rwa gwitana sweetheart o enyewe mundu arehire maundu macio no wathukirio horo barothi ni ndirarorire maundu macio na tondu mbere turuga me America no thuku ici Kenya no haya nginyo karigwa atiriri what has happened to our generation no amafundithitio ndu uyu ati mutumia na mutumia muiretu na muiretu as in you just look at it and you're like it is a cursed generation it is a fully cursed generation tondu ni maundu matari moneka tondu how 25 how no yokoraga how ukoraga ukiona maisha ona ni lesbian no marahitana na arume I think we are because you know at that point the blood is so ukoraga mundu ucio ena hike ya maisha thakame ni ratheruka akoragwo ena hike ya maisha so he wants to do what everybody is doing so ugakora ri mundu ucio ni arenda guikara at the top of life where everybody else is doing they are driving car and the sponsor I should also have one. I should be introduced where they are so that I can also be able to have one of them. Ugakora mama miaka iyo riu iria mwanake okite gathirange mwanake uria serious na muturire ukamurora gukariga uranjira atia we uterore arafu udore tondu araki drive muiretu warora nginya maundu mari areka ri ni maundu manene na ni ma sponsorship comparison Oreka Lavington yes aka make sure nake ni etha wa Lavington nigetha kuguthe challenge imagine arafu ri ana declaration ni marenda riri nona muthuri uyu mutumia wake ri ni amurutire wira muthuri uyu ni mutumia wake ni amuthambitie akiraga thuti uguo wa murora guo kono uyu ni we ndirenda urarora njoro ukona njoro ginya muvuto ona ndramenya ni mutaruku agikira ndaramenya light to left ugakora kona uzi wa class yangu maybe I have a class of men that I date. I don't just date anybody. Na wewe ugakora riu wagikinya 35 miaka ni ya ona tigo guo ungienda kumenya muiretu ucio ni manekira thia roraga ri thera hanini umutisha akuone na ngari oragia seriously hindi ona ni agwitua riu ni akui wega darakwa ciumaga akwira ni haraitara hakui wega ndiramenya kabi but we can talk now we can talk we can ndakanio ni athakia thena maria marathaka such movies ni irateithiriria andu kuhota ku understand airetu nia na anakenia ati mwanake wathera hanini ugie na gakari na wonekane to ngihota hindi mwiritu ni enda guthikiriria na thukuiti njugwaga most of the single mothers makiuga atiriri makuga nie hari ande thaici ruria ndete nie ndirenda mundu atari na kanyamu uria aroka kwenie ri ni oke ene indo ciake no ri ugakora atiriri mundu ucio ugakora atiriri ni niekira a lot of demand muturire-ini wake already a single mother na niekira a lot of demands in fact ona ndaraingiria ngai uhoro-ini uyu we araingiria uria arenda we mwenyewe no uria arenda gwikora comfortable naguo ugakora atiriri nikio urakora atiriri single mothers ri ni ma prolongete ona time yao ya gukorwo makihika tondu ni kwina option ya andu maroka there is a lot of options baroka no ri ugakora atiriri no areikirira no ri challenge ire twina yona ni mutumia ndarehete haha ndikana wetagwo Luce wa ngari
Riso wa Ngari ni aheanire testimony yake na kiuga weri muthuri wake wa mbere matiganire mekire hiki muthenya hwaine magitigana tondu hwaine athi muthuri wake athire hane muni na muiritu ungi wanyita yes magitiganira hau agicoka kihikio ni ungi muthuri cio ni anyuaga muno makiria agicoka agiukarita gukua no magena makigite ciana ona uri ngwiciria before matiganite official ni makigeire ciana no riri ni akinyire handu agitigwo riu ari single mother nake akimenya atumie inyui ni mugwibanga aya athuri nini nao othe biu hari akire kwiria raizira hii ni kuona onire ni kari kindiracari so gwakora ginya single mother ingi ni mararemwo ni gutua matua ugakora marendo athuri ari but let me tell you Barothi some people really feel it's a very good thing to do but let me tell you atumia aya some of them mariraga maithori ni maundu maria mareko ni athuri yao ni undu waku we wega sponsor ni undu waku we kairetu wigitwo ugakora mutumia ucio omete na kuhoya and you think it will be well with you it will not be well with you. It may look right now it is okay for you, but let me tell you at the end of the day you'll find like it is not well. So the seed that you're planting, at the end of the day, that seed, you'll harvest it. So that is why it is good. It is good to put your life in the rightful way. Iga waku in the rightful way, so that you will not attract some battles that you're not supposed to fight in your life. You will not attract some things that you're not supposed to go through in your life. You find yourself in one point of your life, you go through these things because kwena kirero kia mutumia fulani. Kwena kirero kwe mutumia mararera day and out toro manuo ire muthuri waku na mama manua ona waire kosa mama that is what is really happening today wakora mamutumia muthuri wake ni oiro dawa ma ona demenyaga mama demenyaga thia ukinyangeti ni akaririka Wigwaga mamutumia nima ukigwa mutumia agakwira muthuri uyu o nigwekaga muthuri okaga tunyumba akacenjia nguo akoma agathie ningire mutumia fulani na watu iria ndeto icio Barothi wahoera ndeto icio ukamenya atiriri this is not normal kwina undu muthuri uyu ekeirwo na nikio atarenda ginya kuona mutumia wake ona hanini ndarenda kuona mutumia wake ugagikora atiriri muthuri uyu ni negretire ginya ciana ciake Dada kumenya anything to do athomithagia ciene agatiga ciake dada kumenya anything to do with the kids ugakora atiriri at the end of the day because when you divorce kana kwa corona misunderstanding thing wa family wa kihiko ri ukora atiriri ciana nicio cisafaga muno the kids are the ones who suffer twaguciria kire tugwika ri twende menya matha maitu ni mathira ri next time tukaruthiriria mundurume tumenya wa mbere mundurume no mundurume ukoragwa response ri niki akwagite nigetha atuike sponsor wa fulani tunoko heki ndoko agite gwake kana akorwo ni kuyendera tukaruthiriria mundurume uyu wendaga single mothers tukwe mundurume we wendaga single tuneme gutie mundu kamuria kiuria otigoririo gwake name gwo single mother gutie mundu kamuria kiuria number 2 ni tukenda kumenya atiriri mundurume uyu kuratuika ni enoga na ihenya neherera mutumia wake ri ugatuikaga ni eguthomithia ciana ciene no ciake cia ndangithomithia igikiu gikoke mutahite na nja igikiu kigiyaga mundurume akonaga ati maisha make ri no magirire wega kwikairitu kau kwi mutumia ucio single mother kwi mutumia ucio no arere ciana ciake no gwokega gutiganiria twahota kuruthiriria mundurume ngetha otokiuga muiritu uyu na tondu riri muiritu uyu ri mustarikirire gitigwitwara etwara tondu mundurume wina right ya gutua matua wina family wina right ya gutua matua atiriri kairetu gakona gathakare atiari ndiguthie nako gathiga kahiki ni ndina muci wake mwiretu uyu ngimure ndo ina wira waku ri kwehere that's true no iretu aya ri ni acio mo ma encourage ugo makoraga andu merede na aba mutumia muthuri waku erede kudate kairetu gaka niki araga niki arona kairetu gaka so tuhataire kukurora hau na tukibure muiretu uyu rathi na sponsor tukimenya what is the reason as to why ni ha matho moire note atia cianyu magicithoma makiona muthuri he kindu araga airetu ucio makona copy they know na nikio koraga wona moka kwi mundu oka guku mama ndakenda kuigwa kuria tondu ni kairetu gaka ni koi uyu muthuri wanyana thurita mamba gwikwo interview niki uraga kuria bas
aka make sure maundu macio mothe na akongerera. I'm telling you. Ugagikora keigua kunda gwake muci akeigua sa. Ngaka guko ni. Ukiria thuri monaga thimu cia atumia makaigiria heo. Ndiramenya uria guthomerwo. Mwiritu ule kamenya kai. Uguo ni gwetikite kuoya. Haya na ni riu guku gutuika mwega yako uri ona gokoya. Nginya wi gwaku. Wewe uruga nginya hingwe na kaviera ya thae mweri. Urakora riu tori muthuri uyu ndakoma anja ri. Koguo no nginya korwe gwake muci tene. Urakora muthuri ucio hake nja. No riu ndarenda kuingira gwake muci. Na riu ni arigwa riu ndoye gwika atia. Riu ugakora mundu ucio apakire ngari hau thi. Kuma hau kindu thaa 5 cia utuku niria kwambata gwake kuingira gwake nyumba. No hau thi tondu arigwa sa iyo nyumba sa. Yes, ndio tugaruriria ni kiaru maraga muci. Gigatuma akwoneka iritu kari. Tondu ona he hindu wari kairitu. Na ndangitura akitwo ni tuiritu tondu no arakura. So he kindu kiria gaga guku akona kuri. Nikio kimotivate. That's true. So uguo atumia stu no tukamumurika. Gatumenye mundu atanathie njari. Fact no agwo no ko kimenya ni arathie nja. Yes. You need to know. Yes. Togo kuga wakwa ni ndio ino ni aceragirwo. No most of them like gwira muga wa muthuri wakwa ndangithie nja. Muthuri kwanza thiku ici ri. Gutiga hau na ndio kuga ndangithie. Waka nyumba okaga nginya 6. No muthenya auma wira. Muthenya hau uguo in between ri. Nire okoraga ngari ndugamitio kando fulani. No agukinya 6 tene. 6 gwake. 6 gwake. No muthenya atinda mission ciake. So tugukinya hau muthenya wa umuthi atokiuga muiritu pressure no miaka urore ndukendethie muno ndukende kuhanyukio. Number 3 in-laws tumetheme muno akorenda gutuika single father kana single mother na ihenya tigana in-laws. Ni maheo gitio kiria gikiao niguo toiga na mamuhe gitio kiria gikiao ni matiga guka kuingira gatagati kanyu to no kuri thuka. That's true. Yes. So ugo horo na uheane namba ya thimu. No, go to Facebook, Jetaga Liz Kamonde, on YouTube, Liz Kamonde. Go and subscribe to my YouTube channel. We normally talk more about relationship matters. And namba yako ya thimu ni 0721 705594. Na tugikoragwo na kanitha taoni. That is where we are. And you feel that you want to support us, you can support us. God bless you. All right. Thank you so much. Itago Pastor Lizzy Kamonde na ni mutarani na no akigwire ginya rugano rwake ni mundu ugereire na ndimenyaga ni kigitumaga andu aria Ngai agereirie andu kan ndimenya kana nigetha utuike mutarani no ginya ugererio kiundu nigetha utuo example no Duraya ni do excitement uraya out of experience. That is it. Yes. So thank you so much tugukinyia hau. Na makiria mothe ni gukwirite tabarire no rugamirirwo ni Golden Dream Lands and Properties Limited. Dia Jorua migunda haria tukoragwo na guku gwa Farothi TV tugikwenderia kuria Matu. Right now kwina project turendiretwo Matu Katutu Gardens. Project ndorete na ngakimenya ni project njega ina title na ni kundu guthaka muno kwa mundu urenda kuigithia ni gukuhete details hau gatene haria tukiambiriria no no gaguririkane ni gwetire commercial na residential ndakwira commercial cash ni 150 residential cash ni 130 ugere kugura residential na installment ni 150 commercial na installment ni 170 deposit ni 50 ishigiro le kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kwina maĩ mũgũnda-inĩ maĩ ma kanjo and of course kwina thitima igereire mũgũnda-inĩ na kindu ithari mwana ndaika 20 kuma gũkũ Thika gũthie mwena wa Matu kana haria mũgũnda ũyũ uri turiga ni Matu Kitui highway ni hori thĩinĩ wa tauni ĩtagwo Kata ũraingĩra kilomita 2 niho hena corrugation kũngĩ guothe nĩ rami we ũkwenda kũigithia na ithuĩ na nĩ ũrenda mafu nĩgetha ũcagũre mũgũnda ũyũ nĩ gũthirwo ũrathira kaba ngwĩre ma nĩ gũthirwo ũrathira ugo we ũtaigithĩtie na kiria ndirakanio muno ni andu aingi tondu mundu aroka oima agure buroti mukaigwa ni agura eka akanyithania buroti ciganona so ukuhura namba eno uhurire director 0729870822 0729870822 kana 0798 eno ni yakwa 008 Thank you so much and God bless you. Wĩraguo wĩnyitĩire akĩrĩte wĩkorotete na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩhotorete gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra handũ ũrĩtaga haku. Matu Katutu Gardens nĩ project njerũ ĩrĩa ĩ mwena wa Matu. Project ĩno ndũngĩmĩtigithia kuona kwĩna maĩ na thitima na ĩriganĩtie na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, ngũkũ o ũndũ ũmwe na thamaki. Ũguo we ũrabatara ha kũrĩma wĩna mweke mwega mũno. Project ĩno ĩrigicĩirio nĩ mathukuru ta Katutu Girls
Girls Boarding, Katutu Primary Boarding School na thoko nene ya Katutu Market. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 150. Ũkarĩha deposit ya ciringi 50. Icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Kwĩna special offer kũrĩ we ũragũra cash nĩ ciringi 130. Discount nĩ 20. Ririkana thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma title deeds. Kuona buroti nĩ Wednesday na Jumamothi ũgatwarwo hatarĩ marĩhi. Hũra thimũ 0729 870 822 kana 0798 008 008. Oka Wovishine Royal Town BD House gorofa ya 3 na nĩ igũrũ wa BD Supermarket. Mutabo wa Facebook ne Golden Dream Land and Properties Limited. Golden Dream Land and Properties Limited. Your home, your comfort.